Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyandarua rukoretwo rugomeirwo ni mathina Kiondorita, gibarua kinene kiria gietereire thirikari njeru ya Nyandarua iri kurikiriria mwaka mweru wa thibitari munene wa JM uria utareirwo mbeca makiria ma bilioni 2 hari kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ino. Thengia wa thibitari uyu gukorwo niguo munene kaunti-ini ino ukoretwo ugomeirwo ni mathina maingi ta unyihu wa madagitari na wagi wa dawa. Minista murugamiriri wa ugima wa mwiri Nyandarua Dagitari Njenga Mungai agikira wira uria arwaru maratangika. Health niyo priority ya Badrisha. Thini wa maundu mara 10 njugite gwika, health niyo ya mbere. Na kiria ngwenda ni ngwenda onanjiririe wabici guku tondu JM Hospital igukorwo 1 point ira ndirutagira wira. Tukubatara mbeca nyingi cia dawa ingaingi, tukubatara madagitari mangi maingi, twina unit njeru cirabatarania na twina ward njeru irakwo nigetha andu aitu mote guthondekeka wega. Akiaria thutha wa guthurima mihango ya uruti wira thibitari-ini ucio, gavana mweru wa Nyandarua akiaria Badrisha ni atugiritie wirutiri wa madagitari na aruti wira thibitari-ini uyu hindi agicakaya mathina maria magomeire thibitari uyu. Batara madagitari ta 3,000 no taru twina madagitari 1,200 nijio hi mohota kurima kwandikika rimwe no turahoya gavana ati o mwaka akongerera madagitari kiwango kia iguru nigetha tuthie nginya twakinya hau. Ni go take initiative ya gwika auditing yoria dawa ikoretwo ikiingira guku na ikihuthika nigetha tutigirire ati dawa iria iratuika procured ni irakorwo ikihuthika nigetha iteithiririe andu aitu na nigetha kumagia hau tuongerere budget nigetha tukorwo twina dawa cia kuigana. MCA aria makumagaritie gavana nao ni meranĩire guthukira ruhonge rwa ugima wa muingi kigina kiingi na oho makiranira gutabania micemanio kuri muingi ya kumathomithia bata wa kwigwatira kandi ya NHIF. Andu magate kandi cia NHIF tondu tai na kandi ya NHIF ni kwako kwina githina kiingi muno. Riu he mundu twakora hau ena biru ya 200,000 no ni akiwifirwo ni gavana atwacokia ngatho. Mundu no agibea ya guthie wabici no atwarirwo tungata muciini ni wega na ni ekuigwa he hau. Handu-ini ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.